Thirikari ya kaunti ya Nyandarua itongoretio ni Gavana Francis Kimemia irauga ni ihotorete gwaka barabara ici iria ica ikuhi ituikite ndereti hio cikaro-ini itiganite, ikiongerera ati ona gutuika kigina kiria kiigitwo keheri-ini gia kuruta wira uyu gitingiigana, gutiri o wodi itekugunika na kienyũ kia mbeca ici. Barabara ino irari thuku muno, no riu ni tuthondekeirwo ni irathiika, ona ndiraingiraga ngari, no riu hati handu ngari irakuama. Haria kianda ukiingira thukuru-ini wa Mucorwi, ona ciana hau citirakiraga, no riu ni hega ona mangicoka cukuru marithiaga wega. Barabara ino turaturaga na giconoko kinene muno riria atongoria maroka na riria turathi guikia kura, barabara ino gakoragwo ijuru muno. Tutonda murona barabara ino ni yagirite. CC wa barabara na miako Ndung'u wa Ngenye augite ati makiria ma kilomita 300 ni cikwamba kumurikwo kahinda-ini gaka guku muingi wa matura matiganite, ukiuga uri na mwihoko munene ati mukahuro uyu ni ugukinya matura-ini maingi toria ubangirwo. Wadi igukorwo ikihuthira milioni 10. Uguo ni kuonania wadi citu ciothe 25 twina makiria ma milioni 250. Noguo ni kuonania hari milioni 10 per ward ni tugukorwo tukihota gwaka makiria ma 15 kilometers per ward at minimum. Na mwana urimi riu at least riu ni turakena tondu riu ona mundu akirima twaru twake ri ni akiona hakumiriria. Arimi marauga ati gwa kahinda karaya makoretwo makigirika kumanagia na moritu makumiririo kuma migunda-ini kurumirira barabara guthuka, no guthethuka magieterera uteithio niguo tumaga matacukie ikinya ria kwiyakira kuria mangihota, undu uria marehoka ati riu ni ugukinya muthia ciraniro njeru cia thirikari ya Nyandarua ciakinyanira. Kuringana na imwe cia barabara iria tucerete gicigo-ini gia Kinangofu, makiria barabara cia flyover guthie Kenton, Mwendandũ guthie Karati, Gacurĩrĩ guthie Njabi-ini gatagati kaingi, ikionanio kio kiria thirikari ino ikirite gia kwarahura mwihoko wa aikaria guku. No ona gukuri na mwihoko uyu, muingi o hamwe na CC wa Ngenye marauga ati wira uyu ni uratungana na moritu maria macungiririo ni andu aria megwatire icigirira cia barabara, undu uria uratuma matinga kuremwo ni kuruta wira uria mathiriirwo. Andu ni maiya barabara gukira mundu agucokia barabara icio uria ciagiriire. Ringi ni kwagĩa na mathina hau, ona hau utigĩtie hari na nyeki, ni haroka kuohwo mburi, ni haroka kuohwo ndigiri. Riu kiundu kiu giki force tuhande mahuti tuokoke na barabara ni undu wa kugiriria andu acio. No tutiri na thina ithui, tungionio haria twagirwo ni guikara no tuguikara. Ona tutari turamaria ta thirikari, ihoya riria inene tungimuhoya kwa niaba ya gavana itikirai tu kweheria ngiri cianyu thiini wa barabara. Ngiribotere Inooro TV kuma itura ria Njabi-ini Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.